Atia ũhoro wĩgiĩ pilot wa kuma gũkũ Kenya? Page 1 ya ngathĩti ya The Standard, ndakora mbica ya mũtwarithia wa ndege kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya aretwo George Nyamondi, na haha nĩ ndakora harĩ na mbica ya mũtino ũhanĩkĩte wa ndege, na ningĩ nĩ harĩ na mbica ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto marĩ hamwe na mũtongoria wa mbũtũ ndagani kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan etagwo Hamdan Dagalo. Ndakora ngathĩti ĩkiuga atĩ harĩ mũtwarithia wa ndege kuma gũkũ Kenya ũcio ũretwo George Nyamondi, ũrĩa kũrerĩkana atĩ nĩ akuire hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩrĩa yatabanirio nĩ mbũtũ kana nĩ mbirarũ kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan, kĩwanja-inĩ kĩmwe kĩa ndege kĩrĩa gĩkoretwo ũramati-inĩ wa mbũtũ ndegani ya RSF kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan. Hihi nĩkĩ gĩatũma mũtwarithia wa ndege kuma Kenya oragĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan, na ningĩ oragĩrwo kambĩ-inĩ ya mbũtũ ndegani kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan? Ũhoro ũcio ũtambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩroiga atĩ mũtwarithia ũcio wa ndege ũretwo George Nyamondi akuire agĩtwarithia ndege yakuĩte mĩrigo kĩwanja-inĩ kĩretwo Nyala Airport kũrĩa gĩtaro-inĩ kana gĩcigo-inĩ kĩa Darfur. Mũtwarithia ũcio wa ndege ndakuire arĩ woiki, marĩ hamwe na Akenya angĩ thĩinĩ wa ndege ya Boeing 727, na kũrerĩkana atĩ akuĩte matharaita agĩtwara kũrĩ kambĩ ya mbũtũ ĩyo ndegani ya RSF. Nĩ ũhoro wa kĩeha kuona atĩ thutha wa gũkua gwake, mũtwarithia ũcio wa ndege George Nyamondi marĩ hamwe na andũ arĩa makuire kuma Kenya macokire gũtwarwo bũrũri-inĩ wa Chad nĩgetha mĩĩrĩ yao ĩkorwo ĩgĩtambũrwo. Nĩ ũhoro ngathĩti ĩroiga nĩ ũhoro wa kũmakania kuona gũtiramenyekana kana hihi mũtwarithia ũcio wa ndege atũmĩtwo nĩ thirikari ya Kenya kana hihi arandĩkĩtwo nĩ mbũtũ ĩyo ndegani ya RSF kuma kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan. Ririkana atĩ, mũthikĩrĩria, ũkoretwo na mbara gatagatĩ-inĩ ka mbũtũ ndegani ĩyo ya RSF oro ũndũ ũmwe na mbirarũ cia bũrũri ũcio wa Sudan iria ikoretwo igĩathana bũrũri ũcio wa Sudan. Na andũ arĩa moĩ mũtwarithia ũcio wa ndege kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya maroiga ararĩ mũndũ mwega, ararĩ mũndũ mwĩnyihia na ararutaga wĩra wake na njĩra ĩgwete. Ĩndĩ nĩ ndakora harĩa magũrũ-inĩ ma ngathĩti ĩno kana karatathi-inĩ ga kana ngathĩti ĩkiuga atĩ gũtirĩ kũramenyekana kana hihi nĩ thirikari ya Kenya yamũtũmĩte atware matharaita macio, ona gũtuĩka nĩ tũkũririkana atĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩgĩte kuga atĩ thirikari ya Kenya nĩyo ĩkoretwo ĩkĩheana ũteithio wa kĩmatharaita kũhĩtũkĩra thũgũrĩ ya kwendio kwa ngũrũndi ĩrĩa Gachagua oigire nĩ gatagatĩ-inĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa mbũtũ ĩyo ndegani ya RSF kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan. Ũhoro ũcio ũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ kau ga kana. Thiĩ karatathi-inĩ ga gatano, ndakora nĩ rũgano rwa kĩeha mũno rwĩgiĩ mũrutani ũmwe aretwo Dennis Omondi. Dennis Omondi kũrerĩkana atĩ acokire thukuru arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 32 arĩ na nyota wa gũgatuĩka mũrutani, ĩndĩ ona thutha wa gũthoma na kũrĩkia mathomo make na agĩcoka kũnyitwo nĩ mũtino wa kũra maitho kĩndũ mwaka-inĩ wa 2000. Mũrutani ũcio kũrerĩkana atĩ ona thengia ya gũthoma, gũkorwo ena certificate ya KCPE, certificate ya KCSE oro ũndũ ũmwe na degree, nginyagia ũmũthĩ mũrutani ũcio ndarĩ aheo TSC number, ona thengia ya metungumania make maingĩ ma gũthomera kũrĩa Maseno University oro ũndũ ũmwe na mathukuru mangĩ matiganĩte. Arutaga wĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Nĩ ndarĩkia karatathi ga kana oro ũndũ ũmwe na karatathi ga gatano, Nyox. Ndaingĩra karatathi-inĩ ga kerĩ. Gũkũ nakuo nĩ cia mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa amami thĩinĩ wa thĩ, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga nĩgetha rĩtwa rĩu rĩa mami mũndũ etwo. Rĩmwe nĩ tuonaga atĩ tarĩ ũhoro wa kawaida, na rĩrĩa tũkũkũngũĩra tũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga. No rĩu nĩ kũrĩ na andũ matarĩirie ng'ano ciao cia gwĩtwo rĩtwa rĩa mami. Kũrĩ mweri wa September mwaka wa 2021, Daisy Mitei wa ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩ akinyire thibitarĩ-inĩ wa Moi Teachers and Referral Hospital na abataraiga kana agĩciria we endaga o kwĩgĩra kana arĩ na ũhoreri mũingĩ nĩ tondũ karĩ kana gake ga kerĩ, koguo nĩ Ceceni hakuhĩ nawe.